mono makiria ngakugeithia haria hothe ungikorwo ri ni ndoka niguo ngorwo ngigutamburukiria mohoro maria tukuhariririe gwa kahinda gaka na mamwe ma maria tukuhariririe ni ati wagi wa mutu guthii na mbere na kugomera muingi guku bururi-ini. Muingi kuma mwena wa Loitoktok kurio makanyita mbaru thirikari ya Jubilee thiini wa githurano kinene twerekeire. Rekio muno ngakunyita ogeni ni gogoro giguthomera mohoro maria tukwarire gwa kahinda gaka maritwa makwa ni Muiruri Johnmo na ke mutauri wa maruri kana sign interpreter etagwo Maureen Mumbi. Thutha wa mutongoria wa bururi gukorwo agitiriha icera riake bururi-ini wa China, bururi wa China ni ukoretwo ukirira muingi guku bururi-ini ati no gukorwo kimateithiriria hari uthii wa nambere. Uthii wa nambere uri ukorwo kionekana guku bururi-ini ni waki wa reri ya kiriu nio ya SGR tole mwandikito wa mohoro atumenyithia riboti yo makiria. Muthenya wa mwisho wa icera ria mutongoria wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta bururi-ini wa China ni acemanitie na mutongoria wa bururi wa China niwe Xi Jinping na Premier Li Qian aria meraniire guteithia Kenya hari kuruguria kwa reri ya kiriu SGR niyo Standard Gauge Railway mweri 31 mweri uyu wa gatano. Kurumirira ihoya ria mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta, China ni guteithia Kenya kibeca na kiwira niguo gutigirira reri iyo ni athie na mbere na gwikura. China ni ikombeire Kenya bilioni 359 iria ciguteithia hari ukuria wa phase 2B ya reri iyo ya SGR iria yumite Naivasha ikagera Kisumu nginya Maraba. China ni guteithia hari waki wa Western Bypass na makiria ma 1.61 billion iria igukorwo igiakwo ni China Road and Bridge Company. Not just for China, but for all of us who were in attendance. And I really believe that this is an initiative that can bring about a true objective of shared prosperity through our trade, investment, and infrastructure partnerships that were being discussed today. Utugi TV, maritwa makwa ni Mubi wa Ng'ang'a. Thegio muno mwandikito wa mohoro Mubi wa Ng'ang'a ni undu wa riboti wa makiria. Tugithie na mbere ni ati wayani wa mbirarũ no thiete na mbere guku bururi-ini kuria makiria ma andu 3,000 megukorwo makioyo thiini wa mihang'o iyo ire guthii na mbere gwa kahinda ka mweri umwe. Muingi guku bururi-ini ni urite gukorwo kimenyera turia nime turia tukorwo tugitia mbeca ati ni megukorwo makioya ciana ciao thutha ucio ciana icio cigakorwo cikiurira turia mwandikito wa mohoro akumenyithia riboti iyo. Woyani wa mbirarũ ni wambĩrĩirie gũkũ bũrũri-inĩ na ũgũkorwo gĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa kaunti ciothe 47 mĩhang'o ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere gwa kahinda ka mweri ũmwe kũrĩa ĩgatiriha tarĩki 14 mweri twerekeire. Kuwa na resources ya kuweza kucover the 320 sub counties at one go is tedious. Also, another one thing ni ya kwamba tukienda sisi tuna recruit watu ya army, watu ya Air Force, watu ya Navy, constabulary. Thĩinĩ wa woyani ũyũ arĩa makoragwo na mawathe nĩ moritio gũkorwo makĩaranĩria na arĩa maratwarithia na mbere mĩhang'o ĩyo mbere ya mambĩrĩirie. Anybody who knows his or her condition that maybe could be having any chronic illnesses, that is the time when she or she should actually come forward and not subject he himself or herself to that vigorous exercise. Muingi ni uritio kwimenyerera turia nime turia tuhenagia muingi ati nime kumoera ciana ciao na kumetie mbeca thutha ucio ciana icio cikorira citonete wira. So if somebody paid money way back, I think that was a con man who was being put into. Makiria ma makurutu 3,000 nio megukorwo makioywo thiini wa mihang'o iyo. Utugi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wini wa Kareke.
Tugethie na mbere ati aria megũkorwo makĩhũrithania mũingĩ hĩndĩ ĩno ya kambĩini cia ithurano nĩ megũkorwo makĩoerwo makinya mahiũ ma kĩwatho. Itua rĩrĩ rĩrekereirio nĩ Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ gũkũ bũrũri-inĩ Joseph Nkaisari akĩaria na mũingĩ wa itũra rĩa Kuku mwena wa Loitoktok thĩinĩ wa kaunti ya Kajiado. Nkaisari nĩ ũrĩtie mũingĩ wa kaunti ĩyo kũnyita mbaru thirikari ya Jubilee thĩinĩ wa gĩthurano kĩnene twerekeire na kwaga gũkorwo magĩcenjio meciria nĩ mũteti o wothe. Niliona gavana akiongea hapa, anasema Wamasai sasa wengi wanakuja kwa NASA, na hiyo ni uongo mtupu. Mtu anadanganya watu, anakuja kuhudumia watu, anaona watu akikuja kufikiria ni maendeleo anaelezwa, kumbe anakuja kudanganywa ati watu wana defect, na hiyo si ukweli. Na riboti ono ya hekanya okorwo ngithie buriki gwa kahinda kanini ntwambe tuigwe ndumiriri igire ithatũ cia wonjoria nginyo wa gikombe kia mai wona ndacokereria ni nguthi na mbere na kumenyithia maria tukwarĩrĩirie. Menya matinga maku ukireherwo ni Kenya Earth Movers and Highways Training College. Grader ni itinga rimwe rĩa matinga maria mahuthikaga muno wĩra-inĩ wa mĩako na makiria mĩako ya barabara. Ni itinga rĩrĩ rũhiũ rũraya rũrĩa rũhũthĩkaga kwenja ona kana gũtindĩka tĩri, mũthanga, kagoto kana mũhĩrĩga ũngĩ o wothe wa thegethege umĩte handũ hamwe kinya harĩa hangĩ. Barabara nyingĩ cia maramu na gravel county-inĩ ciganagio nĩ grader. Ihũthĩkaga kũiganania ona gũtema mĩtaro ya gũte maĩ barabara-inĩ, ona rĩenjero ya mahiga ma mĩako nĩ ihũthĩkaga gũthondeka tũcĩra twa kumĩria mahiga macio. Mĩthingi ya manyũmba maingĩ onayo ĩgĩaga revo thutha wa itinga rĩrĩ kũruta wĩra warĩo wa ũiganania. Kwa njĩra nguhĩ, grader nĩ itinga rĩrĩ ngumo mũno na wĩra warĩo nĩ wĩyonanĩtie. Menya matinga maku wareherwo ni Kenya Earth Movers and Highways Training College. Moving you forward. Hakuna kitu yao unisinya kama kwenda kwa Wilpoda Fuchama. Moshi nayo muko kwa mpaka. Nayo chakula yake si mbaya. Welcome. Nasumaendele. Kwani ni siri gani ambayo tuambie Wilpoda? Siri yangu ni jikoko. Mimi nilikuwa ninatumia makaa ya shilingi 100. Siku hizi natumia shilingi 50. Nina save shilingi 50. Inawaka chap na sikuna mosi. Jiko Okoa, jiko la kisasa la makaa linalopika upesi na kupunguza gharama kwa 50%. Jiko Okoa lapatikana kwenye supermarket na mashirika ya kutoa mikopo kote nchini. Gakunyita ugeni oro ringi niguo thie na mbere na kumenyithia maria tukuharĩrĩirie. Mũndũrũme ũmwe kuma mwena wa Nyeri nĩ aikĩtio ngono nĩ thutha wa gũkorwo akĩguraria mũtumia wake na kahiũ, nĩ thutha wa mũtumia wake kũgũra mũtu na mbeca iria arakoretwo akĩmũnengera iria nĩ cia kũrĩha nyũmba. Rĩu mũndũrũme ũyũ ahingĩtwo ceceni-inĩ ageterwo gũkorwo agĩkinyio igoti-inĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro akũmenyithia riboti ĩyo makĩria. Rĩrĩ thogora wa mũtu wa ngima ũthiĩte na mbere na kũhaica thĩinĩ wa matuka maingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Thĩna wa wagi wa mũtu ũyũ no ũthiĩte na mbere kũgũmĩra aikari aingĩ guothe bũrũri-inĩ. Kumana na ndeto ĩno, mũndũrũme ũmwe kuma mwena wa Nyeri nĩ agurarĩtie mũtumia wake ũru na kahiũ. Ũũ nĩ thutha wa mũtumia ũcio wake gũtigĩrwo mbeca kũrĩa arakorirwo agĩcihũthĩra na njĩra ya kũgũra mũtu. Masai Njeri ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 28 aracemanirie na ngero ĩyo thutha wa kwĩrĩkana kũhũthĩra mbeca icio iria cirarĩ cia kũrĩha nyũmba. Kũrerĩkana atĩ mũndũrũme ũcio arambĩte kũguraria mwana wao na kahiũ kau atambĩte gũtharĩkĩra mũtumia wake.
Mũndũrũme ũcio thutha wa gũtabania ngero ĩyo nĩeneanĩte moko-inĩ ma borithi kũrĩa egũkorwo agĩkinywo igoti-inĩ. Utugi TV, njĩtagwo Nyaga wa Mugure. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thutha wa atongoria a mũng'ethanĩro kuuga atĩ matigakorwo makinyita itemi thĩinĩ wa gĩthurano kĩnene twerekeire, angĩkorwo maumĩrĩra ma ithurano cia ũpresident matigakorwo magĩtangathwo thĩinĩ wa ceceni cia ũmbunge. Rĩu kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC nĩmaugĩte matirĩ na mũbango wa gũteanĩria cira wĩgiĩ itua rĩu rĩrĩa rĩrarekereirio nĩ jaji igoti-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ, ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro atũmenyithia riboti ĩyo makĩria. Thutha wa ũrĩa ũrahũranĩra gĩtĩ kĩa mũtongoria wa bũrũri na kĩama kĩa NASA nĩwe Raila Odinga hamwe na mũnini wake Kalonzo Musyoka kũheana mũkana atĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC yaga gũteanĩria cira ũrĩa ĩcoketie riko igoti-inĩ thutha wa judge kũruta watho wa maumĩrĩra ma mũtongoria wa bũrũri kwanĩrĩrwo icigo-inĩ cia ũmbunge, maugĩte nĩ makaregana na maumĩrĩra macio na kũrũrũngana guothe bũrũri-inĩ. Maugĩte ũũ mũcemanio-inĩ wa ũteti mwena wa Naikuru. Tunaonya IEBC, hatutakubali hata mahakama, hatutakubali kama mahakama itabadilisha hiyo sheria, hakuna uchaguzi tena. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka nĩwe Wafula Chebukati nĩugĩte o matirĩ na mũbango wa gũkorwo magĩteanĩria cira ũcio igoti-inĩ. Oho Wafula nĩorĩtie atongoria a kĩama kĩa NASA meterere itua rĩa igoti na no matware mateta mao igoti-inĩ mangĩtuĩka matigũkenio nĩ itua rĩa igoti rĩkoniĩ cira ũcio. Atongoria atandatũ a Jubilee nĩ mateteire IEBC matongoretio nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ Senate-inĩ nĩwe Kithure Kindiki. To ensure that you have 290 returning officers for the presidential vote in this country. As a result, in case of disputes, you will have potentially 290 presidential disputes across the country. And what an easy way of setting the country into chaos. Munene wa igoti rĩa gũcokia cira riko nĩwe Kĩhara Kariuki ndarĩ arathondeka kĩama gĩa gũthikĩrĩria cira ũcio ũrĩa wĩrĩgĩrĩirwo gũthikĩrĩrio na gũtuo tarĩki 6 mweri twerekeire. Ngĩribotera Utugi TV, njĩtagwo Jane Mobi. Na riboti ya mwandĩki witũ wa mohoro Jane Mobi nĩyo yakanya gũkorwo ngĩrĩkĩrĩria mohoro marĩa tũkwarĩire gwa kahinda gaka. Ũngĩkorwo ũrĩ na mohoro na no wende makorwo magĩtũkinyĩra gũkũ kwa Utugi TV, no tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0775561559 kana ũtũtũmĩre ndũmĩrĩri-inĩ kũhĩtũkĩra 2229. Angĩkorwo na gĩtĩo ũthiĩ na mbere na kwĩrorera Utugi TV, nĩamu gũkũ nĩkuo tũthiaga na mbere tũkũharĩrĩria mohoro mwaki oro ũmwe na tabarĩra nyingĩ mũno makĩria cirĩ na ũguni thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Gĩa na mahinda mega. Niĩ njĩtagwo Muiruri Johnmo, nake mũtaũri witũ wa marũri kana sign interpreter auma Maureen Mumbi. Gĩa na mahinda mega. Bye bye.